Mabũrũri maingĩ magĩtabania mĩhang'o ya kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie kũgirĩrĩria hathara ya ũthũkangia wa rĩera, gũkũ bũrũri wothe nĩ ũnyitanĩire kũhanda mĩtĩ mũthia-inĩ wa gũkũria mĩtĩ. President William Ruto, mũtumia wake Rachel Ruto, Minista wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya, Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata gatagatĩ kangĩ, matongoretie mĩhang'o ĩno mũtitũ-inĩ wa Kĩambico Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio gũcakaya arĩa marakuire kũhĩtũkĩra mũiyũro wa maĩ ma mbura ĩrĩa ĩrathandanire na ũritũ icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Today is a very important day. We are doing two things that are very important. While we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods, today we also do what we must to prevent and to deal with climate change by making sure that we do something about our environment. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeweza kufanya ya kupanda miti. Na tunashukuru Mungu maana hata rais wetu ameweza kuja kuwa na sisi. Si ni kweli? Very soon tumekuwa tukisupport mango farmers. Na we shall now buy mango trees tupatie hawa wakulima ndio wafaidike. Mbeleni, Your Excellence, mango ilikuwa inatokea 3 shillings per kg. Tumeisukuma saizi ni 23 shillings per kg. Toguo, President William Ruto augĩte ũhandi wa mĩtĩ ndũrathirĩra haha na maminista othe mabatie gũtwarithia na mbere ũhandi wa mĩtĩ kuma mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete mĩeri 6 ũkĩrũmanĩrĩrio. We are not just planting trees today. From Monday, this exercise will continue ministry by ministry on a daily basis for the next 6 months. Every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time. Ruto augĩte thirikari ndĩgũtigithĩria kũhinyĩrĩria andũ kũhanda mĩtĩ, amu muoroto wayo nĩ kuongerera gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ kuma gĩcunjĩ kĩa 12% nginyagia 30%. Inaonekana ya kwamba tukizingatia maneno ya mazingira hata iko pia na effect kwa uchumi wetu. Na ndio maana uliona wakati ulipeana fertilizer, Mungu akatubariki na mvua, tumepata nafuu hata kwa kiuchumi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati.